Location ya Kamuchege na ikĩro hakuhĩ ciothe nĩ ya mwanya mũno ũkĩringithania na location makĩria ma 3000 iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Last census we had, Kamuchege yarĩ na atumia 6,536 na arũme 6,331 matiganĩte na andũ atano. No Kamuchege ĩkĩhokwo atĩ ũtari wa andũ wa mwaka wa 2019 watabanio ĩgakorwo na andũ 20,000, noyo location ĩrĩa ĩtarĩ ceceni ona ĩmwe ya borithi kana kambĩ ya maabitha ũgitĩri kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na rĩngĩ gĩtarũ-inĩ kĩgima gĩa gatagatĩ, no atongoria a borithi mekĩrĩte mũkonde atĩ nĩyo location ĩrĩa ĩ ũgitĩri mũnene kaũntĩ-inĩ ĩno. No niĩ gĩtũmi kĩa njũke njige biacara gũkũ nĩ kwarĩ ngumo ona ngĩthiũrũrũka ũguo ya atĩ biacara yaku ndĩngĩhutio nĩ mũndũ na security nĩ njega, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra kana ũngĩkũruma. Ndĩna indo njitĩte kũu mũgũnda-inĩ gwakwa na cikaraga kuo na gũtirĩ mũndũ ũikaragia, gũtirangagĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũingagĩra atĩ kwĩyoera kĩndũ kũu. Ũgitĩri ũyũ nĩ ngatho kũrĩ mũbango wa gũtũngia iherithia ekinaĩ kũringana na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa aikari a itũra rĩrĩ metĩkanĩire atĩ nĩyo ĩkũmatongoria na matiendaga thirikari ĩingĩrĩre. Twĩna mĩgũnda ĩngĩakwo post ona tũngĩkĩremwo nĩ gwaka tondũ nyũmba cia gũkomba tũgĩkombore no tũtiendaga tondũ tũkĩgitĩire. Ĩĩ twĩ arĩa mena thĩna nĩ maheo thigari ithuĩ gũkũ gũtirĩ na thĩna no rĩrĩa twĩkĩbatara tũgagĩtia. Ona twaga thigari no twĩteithagia nake ũrĩa wanyitwo agagĩkorwo egaĩte. Na rĩrĩ ti itũũra rĩthakagwo narĩo. Rũgano rwa mũtaratara wa kwaga kũiguĩra tha ekinaĩ rwambagĩrĩria na cibũ wa ihinda iraya mũtigairĩ Chege wa Kahumbura. Cibũ Chege atongoragia Kamũcege guoko kũmwe arĩ na nyahunyo gũkũ kũngĩ kũrĩ na ibuku rĩa iboko cia o ihĩtia makĩria mahĩtia ma ũici. Hĩndĩ ya ũtongoria wake nĩho aikaria Kamũcege mayũkirie ũndũire wa o mũndũ kwĩigagĩra nyahunyo yake itharaita rĩrĩa ũmũthĩ ũyũ rĩtũmĩte itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩtigĩrĩtwo nĩ mĩitũ na nyahunyo Kamũcege nĩyo kuga na gwĩka. We nĩ ũrĩ nyahunyo gwaku mũciĩ ya ũtukũ mũru? Tiga nyahunyo, ndĩna nginya mũthĩ wa icembe. Tondũ no mũhaka ũnjiamu, tondũ ndwĩterera thigari ĩna mũcinga, ndweterera mũndũ kana mũthigari ume Gĩthũngũri kana ume Uplands nĩgetha oke agũteithie. Koguo ndĩho niĩ ndore itũra rĩakwa. Gũkũ matiohagĩra. Ĩĩ rĩu ona ona cibũ nĩ kwĩrwo eragwo atĩ cibũ nĩ kũingatwo aingatagwo. Ũkerwo ĩhĩ mũnene tondũ ithuĩ nĩ twerutĩra wĩra rĩu ngahiũha rĩu nguo nĩ gwĩta thiga nĩ gwĩta thigari otherwise gũkũ mũici kũnyitwo ĩ ũngĩkorwo cibũ atakinyĩte kana assistant chief atakinyĩte kũmũkora nĩ ekire atĩa nĩ arĩkĩirie. Kĩrĩa kĩhũthĩtie mũbango wa kũrutũrũra mĩitũ kuma imamo-inĩ ciao nĩ mũtaratara mũriku wa ũkinyanĩria wa mohoro na kwĩhokana kũrĩa gwĩ Kamũcege. Mũgeni angĩcera itũũra-inĩ rĩrĩ, mũndũ wa mbere kũmuona amenyithagia atongoria a itũũra na ndũngĩnina ihinda iraya ũtombanĩirwo nĩ andũ makĩenda kũmenya uma kũ na ũrorete kũ. Rĩrĩa gwakorwo na ciĩko cia wĩkinaĩ, cibuataga baratha na o mũciĩ no nginya ũrũgamĩrĩrwo. O mũndũ aheagwo karamu na karatathi akandĩka mũndũ ũrĩa arekwĩra na ũrĩa wagwetwo maita maingĩ akoragwo na cira wa gũcokia. We ũngĩ karatathi-inĩ kau ga kwandĩka angĩkorwo mwana waku nĩwe mwĩkinaĩ we no ũmwandĩke? Ĩĩ ndarega kũmwandĩka ta ũguo hatakĩrĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na mũndũ andĩkĩtwo nĩ andũ ta atano kana ikũmi ona harĩ mũndũ ũrandĩkĩtwo nĩ andũ 25 rĩu rĩ, niĩ ngũmũhithĩrĩra kĩ egũkĩandĩkwo nĩ acio angĩ arĩa mamũĩ kũnyua bangi na kũiya. Rĩu mũndũ ta ũcio andĩkwo nĩ andũ mũmũgeragĩria ikĩro irĩkũ cia kũmũcirithia na kũmũtuĩra? Ta rĩu arĩa tũrarĩ nao ira rĩ, nĩ aingĩ mararĩ a first kĩrĩa, tũramaheire first warning, tũkoya namba ciake cia kĩbandĩ na akahũra kĩara na mũhũri ũrĩa wa gwa cibũ. Korwo nyuma gwa cibũ twĩ nawe nĩ ũngĩrutĩirwo mbuku ĩyo wone irore iria marahũrire. Atĩ mũndũ nĩ ahera ndageka ũguo rĩngĩ. Nĩ ũgũkĩandĩkwo. Ũngĩgĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ, Na he mũndũ wandĩkĩtwo nĩ andũ 18 na angĩ 20 rĩ, nĩ no haroiga ũyũ wa 21 he kaũndũ. Ũyũ wa mũndũ ũmwe no tũkiuge rĩngĩ nĩ mũndũ marĩ ũthũ ĩ, matarĩ ndũgũ ĩ. No ndũngĩmenwo nĩ andũ 10 Wawerũ wa Nyambura, andũ 10 matingĩkũmena oro ũguo. Mũndũ angĩheo mĩkana ĩtatũ ategũcenjia, kũu nĩ kwĩra andũ mambĩrĩrie kũhura nyahunyu ciao rũkũngũ. Angĩkorwo nĩ ihĩtia rĩ mawatho-inĩ na mĩtaratara ya ũndũ ũngĩherithĩka Kamũcege, nyahunyu ikahiũrio, angĩkorwo nĩ ũndũ ũrabatara thirikari ĩhanyũkanie naguo, maabithaa magetwo kuma Kamũcege, na rĩrĩa ũndũ wakĩria njano, mũndũ akaingatwo kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Atongoria a rũhonge rwa wathani kauntĩ-inĩ ya Kiambu maroiga atĩ matinyitaga mbaru njĩra ya gũtũngia andũ kĩhoto mwena wa Kamũcege, ĩndĩ nĩ matukanagĩrwo nĩ ũrĩa mangĩteanĩria mũbango ũrĩa ũhete itũra rĩrĩ thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe. Kwa ihinda iraya, ona thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũma athuthuria a kuona ũrĩa mũbango ũyũ ũngĩtheremio Kiambu na bũrũri handũ warũma hatarĩ kũhũthĩra nyahunyu. Rũhonge rwa ũcirithania onaruo no rũkoretwo rũkĩũria Akenya mahĩmbĩrie njĩra ingĩ cia gũtuithania macira manini marĩa maihũire magoti-inĩ na maninaga ihinda iraya mangĩgatuithanio na mũthia-inĩ mũthitangwo na mũthitangani makaigwo ta matanatũngio kĩhoto nĩ ihinda iraya rĩa cira. Koguo nĩ tũkoragwo twĩ role model ya security thĩinĩ ona wa kaunti ĩ yothe, na nĩkĩo ũkuona hihi Wawerũ wa Nyambũrĩnji kana wanona coordinators a borithi magĩũka nginya rari, tondũ ũhoro ũcio umĩte gũkũ, ũhoro wĩgiĩ community policing. Ũndũ ũngĩ wa mwanya na itũra rĩa Kamũcege nĩ atĩ mbu ya ũtukũ ndĩtĩkĩrĩtio angĩkorwo ti ya gwĩtia ũteithio, ĩrĩ ya mũndũ mũrĩu, ya kũhũra mũthuri, mũtumia kana ciana nĩ mehia makoragwo na iherithia ta rĩa mũici. Makĩringa na itherũ gũkũ, moigaga atĩ mbu nĩ gwĩtia nyahunyu na yacomorwo ndĩcokagia ũtheri. Gũtirĩ mbu ya mũtumia na ya mũici, na rĩu kwoguo tũtiĩtĩkĩrĩte. Mbu ĩyo ya ũtukũ twamĩregire. Mbu ĩyo nĩyo ĩciaraga waganu, tondũ wona wahũra mũtumia rĩ, uge kugwo mbu rĩ, rũciũ tũkoiga ah, atarĩ ng'ani ũrarũa na mũtumia wake, tũkarega gwĩtĩkia. Gũkũ kũngiugwo mbu kwĩna ũru, ndakweyaiyo yarĩ ya mwaki na kariko ka mũtumia ũcio nĩ kahĩire, ka nyina wa Kamse nĩ kahĩire. Arũme a Kamũcege nĩ gataki na gũkũ nĩkĩo tũikaraga tondũ arũme a Kamũcege nĩ matũtwarithagia wega, tondũ korwo nĩ oru gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũngĩrĩ gũkũ Kamũcege. Twĩ ta airĩtu a Kamũcege kana twĩ ta atumia a Kamũcege nĩkĩo twendaga kũnyitanĩra nao, tondũ mũndũrũme wona wathiĩ weka ũru nĩ aroka agakwĩra nĩ weka ũna na ũna. Ũyũ nĩguo mũhaka wa itũra rĩa Kaguĩ na Kamũcege, na ngĩgũcorera mbica ya ũrĩa itũra rĩrĩ rĩa Kamũcege rĩkoragwo rĩtĩĩtwo, mũndũ mũrĩu angiuma mwena wa Kaguĩ akĩhũyũkaga, akĩra mũhaka ũyũ aingĩre Kamũcege, agĩrĩire kũingĩra gũkũ akirĩte, kwaga ũguo atũngagio kĩhoto gĩake kĩa nyahunyu harĩa. He mwanake ũramenyerete anyua njohi akainũka akĩgambaga, ũcio nĩ kũheo wani, nĩ kũheo wani, na ahereirwo aninio hau mũcemanio-inĩ, na ũcio ũgakinya ha na ndangĩgamba kĩ. Location ĩno ĩrigicĩirio nĩ location ingĩ iria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ciandĩkithagio hakuhĩ o kiumia, no aikari a Kamũcege maroiga atĩ watho wa Nyahunyu ũrĩa ũtahĩmbĩirio location-inĩ icio nĩruo rũthingo rũrĩa rũratigithũkania itũra rĩao na matũra marĩa mangĩ. Nĩ njiguaga ndĩkeneire mũno nĩ gũkorwo ndĩna itũra rĩrendwo na rĩrendwo nĩ andũ gũcera na nokĩo onawe ũrakirire harĩa ũraiguire ũraigua history ya Kamũcege ũrenda gũka kũmenya Kamũcege ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Njĩra iria ihũthagĩrwo kũnyita na kũherithia ekinaĩ gũkũ Kamũcege nĩ cira ũngĩgucio na mĩena ĩtiganĩte, no kwa ihinda rĩa mĩaka 56 nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩrwo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ, na nĩcio itũmĩte location ya Kamũcege ĩtuĩke location ĩrĩa ĩ ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu na rĩngĩ bũrũri handũ warũma. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kambĩ ya Ihĩĩ, Kamũcege, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.